mwana na ria muoyo mutheru wega wa mwathani witu Yesu Kristo na rwendo rwa Ngai Ithe na ngwatanĩro ya muoyo mutheru iroikara na inyuĩ othe nawe moyo-inĩ waku. Muthenya wa umuthi turakungwira kiumia gĩa ithano gĩa kwandĩra Jesima. Nĩ tũretwo nĩ mwathani witu tuthie na mbere na uhoro wa kwĩrira nĩ ihinda rĩa gwĩcokera na twĩrire na nĩgetha mwathani witu akorwo hamwe na ithuĩ kana tukorwo twĩ hamwe na mwathani witu tũgĩkũngũĩra ihinda rĩa iriũkĩro. Muthenya wa umuthi nĩ tũrahoera athuri aitũ othe handũ hothe marũma na makĩria athuri arĩa magũkorwo magĩcokera mĩhĩtwa yao muthenya wa umuthi arĩ njĩra ya gwĩkĩra ũira thutha wa gũthoma na gũkindĩrwo mũno makĩria mũtũrĩre wa gũkorwo marĩ athuri a Kristo agatoreki ega. Kwoguo muthenya wa umuthi nĩo magwĩkĩra ũira na tũnua twao. Ti kwĩhĩta marehĩta no nĩ gũcokera maracokera mĩhĩtwa yao ĩrĩa mehĩtĩire makĩrĩra Ngai kaũndũ na nĩgetha mamwĩre nĩ twĩharĩirie gũthiĩ na mbere gũthondeka mĩciĩ itũ o hamwe na gũthondeka kanitha witũ. Akristo enderekei twĩrire mawĩhia maitũ na nĩgetha tũtuĩke agĩrĩru a kũruta igongona itheru. Nĩ ngumbũrĩra Ngai kĩhoti yothe na inyuĩ andũ aitũ tondũ nĩ njĩhĩtie mũno na gũtarania na kwaria na gwĩka o na gũtĩĩra nĩ wĩria wakwa mũnene ma. Kwa ũguo nĩ ngũthaitha mũkeni Maria hingo ciothe araika na atheru othe o na inyuĩ andũ aitũ mũhoere mwathani Ngai witũ. Ngai kĩhoti yothe arotũiguĩra tha na atuohere mawĩhia maitũ na atũtware ũtũũro-inĩ wa mĩndĩ na mĩndĩ. Nĩgũtuĩke we mwathani Ngai witũ nĩ twakũhoya ũtũteithie tũgĩe na rwendo ta rwa mũrũguo rũrĩa endire thĩ naruo nginya akĩneana oragwo. Twakũhoya ũguo nĩ ũndũ wa mwathani witũ Yesu Kristo mwana waku ũrĩa ũtũũraga na wathanaga hamwe na muoyo mũtheru Ngai
magana-ini mothe ma miaka.
githomo gitu kia mbere kiumite Isaia kioko kia 43 muhari wa 16 kinya wa 21 guthoma kuma murathi Isaia. Mwathani ekuga ũũ: o we uria utemaga njira iria-ini na agatema gacira kundu kuria kuri mai mehinya na akoimagarithia ngari cia ita ona mbarathi ona mbutu cia ita hamwe na anene acio, ekuga ũũ: magakoma othe hamwe na maticoke kwarahuka. Nĩ macingimanĩtio makahora ta rũtambĩ rwa ũguta. No rĩrĩ, tiga kũririkana maũndũ marĩa mahĩtũkĩte, ona kana mwĩciranie maũndũ ma tene. Atĩrĩrĩ, nĩngwĩka ũndũ mwerũ, naguo ũgũkunũka o rĩu. Githĩ mũtirĩ kĩũmenya? Ũrĩa ngwĩka nĩguo ũũ, atĩ nĩngatema njĩra werũ-inĩ, ona kuo rũng'ũrĩ-inĩ ndũme kũgĩe na njũĩ. Nyamũ cia gĩthaka ta mbwe na nyaga nĩ ikanjĩkĩrĩra. Nĩgũkorwo kũu werũ-inĩ nĩngatũma kũgĩe na maĩ, ona ndũme o kũu rũng'ũrĩ-inĩ kũgĩe na njũĩ, nĩgetha andũ akwa manyuage maĩ kuo, ona andũ arĩa akwa athure, nao nĩo andũ arĩa ndeyũmbĩire, nĩgetha maheanage ũhoro wa ũrĩa njagĩrĩirwo nĩ gũkumagio. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogocwo. Thaburi ya gũcokerwo tũgũcokia ta ũũ: ĩni maũndũ manene Mwathani atwĩkĩire. Ĩni maũndũ manene Mwathani atwĩkĩire. Tũkũina ta ũũ: ĩni maũndũ manene Mwathani atwĩkĩire. Ĩni maũndũ manene Mwathani atwĩkĩire.
ciake agĩcihandaga gũcoka agacoka gĩkũngũyagia hena itĩa ciake cia ngano. Gĩthomo kĩa 2 tũgũthoma kuma ibuku rĩa Afilipi 3 kwambĩrĩria 8 nginya 14. Gũthoma marũa ma mũthuri Paulo kũrĩ andũ a Afilipi. Ariũ a Ithe witũ, nĩ maũndũ mothe rĩ ndamatuire o ma tũhũ, kuona atĩ rĩu nĩmenyete Kristo Yesu mwathani wakwa, na ũmenyi ũrĩa ũkĩrĩte kũna maũndũ macio mangĩ mothe. Nĩ tondũ wa Yesu Kristo mwathani wakwa, ũmenyi ũrĩa ũkĩrĩte kũna maũndũ macio mangĩ mothe. Nĩ tondũ wake ndorirwo nĩ indo ciothe na ngĩcitua o ta mahuti ma gũteo, nĩgetha ndĩgĩre na Kristo na akoragwo ndũrĩirwo nĩ indo ciothe, na ngacitua o ta mahuti ma gũteo, nĩgetha ndĩgĩre na Kristo na akoragwo ndĩ thĩinĩ wake itarĩ na ũthingu wakwa mwene. O wa mũthemba ũcio umanaga na watho, tiga ũrĩa umanaga na ũhoro wa gwĩtĩkia Kristo, o ũthingu ũrĩa umanaga kũrĩ Ngai na ũndũ wa gwĩtĩkia. Ningĩ nĩgetha ndĩũmenyage we na ũmenyi hinya ũrĩa umanaga na kũriũka gwake na ngwatanĩro nake, mĩnyamaro yake na hananio nake ũhoro-inĩ wa gũkua, nĩguo atĩ kwahoteka ngakinyĩrio ũhoro wa kũriũka kuma kũrĩ arĩa akuũ. Nĩguo ũhoro ũcio titakuga nĩndĩkĩtie gũkinya hau, ona kana ngarĩkia kwagĩrĩra kũna, ĩndĩ nĩ kwĩrutanĩria ndĩrutanagĩria gũthiĩ na mbere, nĩguo atĩ kwahoteka ndĩnyitĩre ũndũ o ũrĩa ndĩnyitĩire kũrĩ Kristo. Ariũ a Ithe witũ, ndĩkuona atĩ nĩndĩkĩtie kũnyita na ũndũ ũrĩa njĩkaga no ũrĩa ndĩ Kristo Yesu. Ariũ a Ithe witũ, ndĩkuona atĩ nĩndĩkĩtie kũnyita na ũndũ ũrĩa njĩkaga no ũmwe, atĩrĩ,
Ndiganĩirwo nĩ maũndũ marĩa ndĩnyitĩire na thutha ngatambũrũka nyite maũndũ marĩa mbere yakwa ngeranĩirwo gũthiĩ ona mbere nĩgetha ngakinya handũ harĩa hakinyagwo nĩngaheo kĩheo kĩrĩa kĩheanagwo na kĩo nĩkĩo gwĩtwo nĩ Ngai thiĩ thĩinĩ wa Kristo Yesu nĩguo thiĩ igũrũ wake. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogoca. Yesu agĩthiĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Mĩtamaiyũ ningĩ rũcinĩ tene agĩcoka o hekarũ-inĩ na andũ othe magĩthiĩ kũrĩ we nake agĩikara thĩ akĩgwata kũmaruta ũhoro. Nao andĩki marũa na Afarisai makĩrehe mũtumia wanyitĩtwo agĩtharia na marĩkia kũmũrũgamia gatagatĩ-inĩ makĩmwĩra atĩrĩ, Mũrutani, mũndũ ũyũ anyitwo o agĩtharia. Rĩu-rĩ, watho-inĩ wa Musa atwĩrire tũhũre aka ta acio na mahiga nyuguto tũmorage. We ũgũkiuga atĩa ũhoro wake? Na moigire ũguo mamũgerie mone ũndũ wa kũmũthitakĩra. Nake Yesu akĩinamĩrĩra akĩgwata kwandĩka thĩ na kĩara. Ningĩ makĩrũmanĩrĩra kũmũũria. Agĩtira akĩmera atĩrĩ, inyuĩ ũrĩa ũtarĩ ehia-rĩ, nĩakĩambe amũikĩrie ihiga. Agĩcoka akĩinamĩrĩra akĩandĩka thĩ na kĩara. Nao maigua ũguo makĩgwata kuma ũmwe kwa ũmwe marutĩtie harĩ ũrĩa mũkũrũ nginyagia ũrĩa wa kũrigĩrĩria. Yesu
agetigwo e wiki na mutumia ucio gatagati-ini ga kirindi. Nake Yesu agetira akimuria atiri, meha mutumia uyu? Anga gutire mundu wa gutwira? Nake akiuga, gutire Mwathani. Nake Yesu akiuga atiri, nanie ndigugutwira. Thie thutha uyu ndukanacoke kwihia. Injiri theru ya Mwathani. Akristo ende mwihoko nduragaga ngoro tondu wendo wa Ngai ni witiriirio ngoro-ini citu. Muthenya wa umuthi ni muthenya uria turathie na mbere na kurio ni Mwathani otogo ndarikia kuga kiambiriria kia mitha. Tuthie na mbere na kwirira ni gukorwo ni ihinda ria kwinyerekia, ni ihinda ria kwihariria, ni ihinda ria kuhariria ngoro citu, na nigetha tukiamukira Mwathani hingo ya kuriuka gwake tugakorwo twi hamwe nake. Kuna Sunday turorete ri igakorwo e Sunday ya gindu, na kiu nikio gikoragwo gikiumia gia kiambiriria gia kiumia githure. Ni tukuingira kiumia ni githure, na kiumia ni kia gindu nikio twambagiriria nakio kiumia ni kiu githure. Na kwoguo ni tubataire ni kugia na wihariria mwega ihinda-ini riri, twikire kio kinene gia kwihariria ihinda-ini riri ria winyerekia. Gutire mundu ungihota kwenda Ngai atagwikira kio. Ngai ni atuheaga uhoti twekira kio. Turi ahuthu tutikoragwo na hinya witu ithui ene. Riria twekira kio tuonanagia wendi witu ona tutari hinya kana twiciumbe huthu. Nake Ngai ni wira wake kuingirira agatuteithia. Githomo-ini kia mbere ri kiria twaigua kuma kirori Isaia niturerwo uria Ngai ari hamwe na ithui mahinda mothe, ndatutiganagĩria. Ngai ni mutwendi ona turi ciumbe huthu na itari hinya, ni gukorwo uguo niguo atumbire. Na githomo-ini giki ri turamba tukona muhano wa ciana cia Israeli makiuria kiuria o toria ona ithui aige aitu ni twiyuragia riria twakorwo ni mathina, na maita maingi tukariganirwo kana tukanyihia rwendo rwitu ni undu wa mathina maria twina. Tukariganirwo ni maria Ngai anatwika. Na Aisraeli mareyuria, kai Ngai witu o uria watuhonokirie kuma ukombo-ini wa Misiri ri athiete ku? Ni mararigwo na makeyuria athiete ku? Tondu ni atuhonokirie matuko ma tene kuma ukombo-ini wa Misiri ri eku. Ni undu wa maundu maria maragerera me hatika-ini, na kiu nikio kiriro kia ciana cia Israeli. Magagithie na mbere na gukiuria atiriri, riu me ukombo-ini wa Babylon niki Ngai atareyonania? Niki turathie na mbere na kuhinyiririka na kuona mathina turi ukombo-ini uyu? Magakiriganirwo ukombo-ini ucio ungi ni Ngai wa mahetukirie ni undu wa kwenda gwake na tha ciake, na Ngai ucio nowe na ndacenjetie. No riu ni moka ni mekora me hatika-ini ingi, na kwoguo ni turorio riria twi thina-ini. Akristo ende rekei tutige kuriganirwo ni mawiko ma Mwathani maria anatwika uturo-ini. Ngai oro ucio wanatuhonokia riria twi ndwari-ini ya gikuo, riria twi mitino-ini miuru
no we Ngai uria uri kuo ndacenjagia na ndacenjetie ndakomete na gutiri kundu athiete na koguo ni arona wewe hatikaini na wewe mathina-ini ni arakuona na eho eharirie guka gukohonokia ni gukorwo kirori Isaia ri ni kiracoka kirori Isaia aracoka akariria Aisiraeli akamahe kiugo kia mwihoko ati mwathani ni ari muthondekera njira ya uhonokio ona muona mwe mathina-ini mwathani no ariuka no mahinda make maguka ri mutingihota kumamenya we ni oi tondu ndaceragirwo na ndahiuhaga no umane ati mwathani no ariuka reke itumiririe mathina-ini maitu maria mothe tungikorwo tugicemania namo uturo-ini uyu turi gutiri hingo tukaga mathina na mathina-ini macio nimo Ngai amenyaga rwendo rwitu hariwe na hau niho turacoka tugagitwarwo githomo-ini gia keri kuri Afilipi marua ma muthure Paul na tukonio rwendo rwa muthure Paul kuri Ngai na muthure Paul ni arona ni rwendo rwake hari Ngai na njira iriku kana hari Kristo uturo-ini wake ni gute arate maundu mothe muno maria matene ararwa maundu ma guku thi na maria mothe ahetukiire akona ni tuhu mutheri no aramate niki aramate ni undu wa undu umwe tu na ni guturerwo ni githomo gia keri undu ucio ni undu uria wi kiguni muno makiria na kio kiguni kiu nikio Kristo gutire undu umwe kana undu ungiuga uhetukite Kristo thiini wa muhuro wa riua no turo-ini witu na koguo muthure Paul aragitwira we mwene ti kwagirira agiriire muno ti kwagirira emwagiriru muno kana kwagirira kuna no ni kwirutaniria erutanagiria guthi na mbere niguo egwatire uhonokia na koguo o ta uguo no guturatho turerwo tuoye makinya macio ma muthure Paul ona itwita a Kristo reke itutikamakio ni maria mothe makoragwo guku no na tutikamaige mbere ya Ngai tondu kwi maundu mangi makoragwo me moru uturo-ini witu na mangi mutuonaga memega no maundu macio turona memega ma uturo uyu ri ni matutwaraga haraihu na Ngai witu kana magathukia uiguano witu na Ngai witu turakirwo atiriri tumarore na maitho ma ugi uria umanaga na kuri Ngai na tuge ta muthure Paul ati maundu macio nie ndikumarora ringi guthura o undu umwe tu na niguo uria wi kiguni na niwe Kristo muthenya wa umuthi tugithina mbere na kuhoera athuri othe asama turamahoera tondu oene ni maonanitie rwendo runene hari Ngai maroria tha cia Ngai thutha wa guthoma mathomete nigetha magirithie uturo wao na Kristo na koguo ri muthenya wa umuthi maroka gwikira uira hari Ngai moke mamwire nima maundu maya mekiguni tuthomete nimo tukwenda kumarumirira na nigetha micii itu yagire ituike micii ya akristo kuna uturo witu ukorwo wi uturo wa mukristo mwega na koguo na ithuothe akristo ende rekei twigerekanie na muthure Paul maundu ma watho wa teneri onamo muthure Paul ni atiganire namo ni gukorwo watho wa teneri ukoragwo ari kioho na watho wa tene ni maundu maria we warumagirira utari watuika mu Kristo kana utari uramenya na Kristo ni tukoragwo na irira nyingi na maundu ma unduire maundu maria ona twatuika a Kristo
no tuthiaga na mbere na kumanyitirira na maundu macio ni turamenya he maundu ma unduire mega na he maundu ma unduire maria matutuaga ngombo na maria maturaihanagiriria na Ngai witu. Muthenya wa umuthi ni turerwa atiriri maundu macio mari mateneri ni tumenye ihinda riri turerwo tumehere na tutigane namo ni gukorwo ni kwiaura twagire kwiaura guo ya tene na twihumbe guo njeru ota muthure Paul na twihumba guo yo njeru ri gutiri gucokia guo ri akuru riu ni kurora mbere twina weru wa guo iyo twekira na kunikuo kweruhia ngoro citu a Kristo ende turi ahuthu na Ngai niwe turi ahuthu no tutigetikire ona hanini gwathikira umundu witu twawathikira ni twacoka ukombo-ini kana watho-ini wa tene o uria twatigire na rekei riu tuwe mweke uyu na tumenye ati no muhaka twirutanirie o ta muthure Paul kuregana na mothe maria mataringaine na wendi wa Ngai. Niho riu turagicoka riu tugagithie githomo-ini kia injiri haria turacemania na tha cia Ngai kuri ehia. Ngai no aratwira atiriri nioi turi ahuthu na nitumuhitagiria no ndatuthuraga kana agaturuma tondu turi ehia na tutiagiriire. Nioi ni atumbire o uguo tuhana no rwendo rwitu ri tungimuonia atia na njira ya kuregana na maundu na maundu ma mwiri witu kana umundu witu ona turi ahuthu tunyitane nake na twirutanirie nigetha tuhote kugia na hinya. Ngai we mwene niwe muheani hinya tuoka hari we ni atutuaga ciumbe njeru na agatuhe hinya wake ni undu wa tha ciake. Ngai ari tha nyingi muno hari ehia. Ni turona Yesu Kristo ndaigana gutwira mutumia uria wanyitirwo agitharia ndamutwirire ona hanini ni kureho ni arehirwo mbere yake ni Ayahudi na riria arehirwo nima Yesu Kristo amurorire na ritho ria tha no aria mamurehaga nigetha magerie Yesu Kristo ona ningi mone agitwirwo ni undu wa mehia make makirumirira watho wa Musa uria wari ati ni mahinyagiriria ni wari watho hari na watho kana gicunji kingiahinyiririe na gicunji kiu ni atiriri mutumia uyu ona riria akorirwo agitharia ri turona noe wanyitirwo no uria mari nake ri ni angagitharagia wiki mari nake no hatiri handu turonio kana tukerwo aya nio magutharagia na twamanyita mwathani megiko-ini kiu no mutumia ni anyitirwo wiki watho ta ucio wa muthemba ucio na andu ni marenda atwirwo na watho ucio na oragwo na mahiga nyuguto na kwoguo Yesu Kristo ni araregana na uhoro ucio na agakiambiria kwandika na kiarathi akamera atiriri uria utari wehia gatagati-ini kanyu ni akorwe wa mbere kumuikiria ihiga matiamuragire ni mahotirwo ni kuonania Yesu Kristo riria andikaga tiri-ini ni kwandika andikaga ngoro-ini cia kirindi aria mari na marakara na mendaga kumutwira nigetha mamurage kuonania watho ucio wahinyagiriria atumia na atumia manyitwo megiko-ini kiu kia utharia no kuragwo moragagwo na hatiari kuohera no Yesu ni araregana na ni aroka gukindira na guthondeka aria othe mahinyiriirio nigetha mahote onao kuinamuka marutwo kombo-ini ucio wa kuhinyiririo na kwoguo ri Yesu Kristo ni turona tha ciake nyingi ni maratigwo mena mutumia ucio marieri na akamwira atiriri nianga wagitwirwo akamwira mwathani gutiri mundu wandwira
na agakiuga ona niĩ ndigũgũtuĩra, agĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, thiĩ ũhoro na ndũgacoke kwĩhia. Mwathani ndarenda twĩhie. Twĩ ũhũthũ-inĩ witũ ndahiũhaga gũtũtuĩra na ndahiũhaga kũrakara. Nĩ atũkiragĩrĩria no ti gũsupport akoragwo agĩsupport mawĩhia maitũ kana ũru witũ. Arĩ tha nyingĩ na nĩ aronania arĩ tha nyingĩ kũrĩ kĩrĩndĩ gĩake. Na kwoguo rekei o ta ũguo erire mũtumia ũcio ũthiĩ na ndũgacoke kwĩhia rĩngĩ. Nguo ĩyo wehumbĩte mbere, menya rĩu nĩ wehumba nguo ĩngĩ, nĩ ndakũrekera mawĩhia maku na thiĩ ũhoro rĩu na wambĩrĩrie ũtũũro ũngĩ, ũtũũro wa ũthingu. Rĩu nĩrĩo rĩtana rĩrĩa tũretwo mũthenya wa ũmũthĩ. Yesu aratwĩta twĩhumbe nguo ya ũtũũro mwerũ, nguo ya ũthingu. Yesu rĩu nĩ twakũhoya ũtũhonie na ũtwarane na ithuĩ. Amen. Mwĩhoko ndũragaga ngoro. Tondũ wendo wa Ngai nĩ wĩitĩrĩirio ngoro-inĩ citũ. Rekei rĩu tũrũgame tumbũre wĩtĩkia witũ. Nĩ ngwĩtĩkia Ngai ũmwe, kĩhoti yothe, mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na indo ciothe iria cionekaga na iria itonekaga, na Mwathani ũmwe Yesu Kristo, mwana wa Ngai wa mũmwe, na mũciare nĩ ithe kuma mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai kuma kwa Ngai, ũtheri kuma ũtheri, Ngai ndinyu kuma Ngai ndinyu, mũciare ũtarĩ mũmbe, wamũgĩre ũmwe na ithe, wombithirie indo ciothe, na nĩ ũndũ witũ ithuĩ andũ, na nĩguo tũkahonoka, akiuma o igũrũ, nĩagĩire mwĩrĩ na hinya wa Muoyo Mũtheru, he Maria thingi na agĩtuĩka mũndũ, nĩambirwo nĩ ũndũ witũ, Rocio Pilato agĩathana, agĩtandiũrwo na agĩthikwo, na nĩariũkire mũthĩ wa ithatũ, oigana maandĩko, na nĩambatire igũrũ, aikaraga ũrĩo wa ithe, na nĩagacoka rĩngĩ na ũthamaki, gũtuĩra arĩa me muoyo na arĩa akuũ, ũnene wake ndũgathira, ona Muoyo Mũtheru, Mwathani mũheani ũtũũro, ũrĩa umaga kũrĩ Ngai ithe na mwana, ũrĩa ũtĩĩagwo hamwe na ithe na mwana, na ũgoocanagĩrio, ũrĩa waririe na arathi, na kanitha ĩmwe theru, katoleki na yarekio, nĩĩkumbũra ũbatithio ũmwe, nĩ ũndũ wa rĩohera rĩa marĩhia, njetereire iriũka rĩa andũ arĩa akuũ, na ũtũũro wa mĩndĩ na mĩndĩ, nĩ ũguo. Ngũria athuri a CMA meharĩrie arĩa maratũtwarithia na mbere. Ngai nĩ endaga ũtũũro na ũthii wa na mbere wa mũndũ o wothe, agĩtũkirĩrĩria mahĩtia maitũ ma tene. Nĩ aratwĩra tũthiĩ na mbere na njĩra njega, tũrĩ na muoroto mũnene thĩinĩ wake. Rekei rĩu tũmũhoe ithuothe tũkiugaga, tũhonokie we Mwathani. Tũhonokie we Mwathani. Tũgũcokeria ngatho we Mwathani nĩ tondũ wa kĩheo kĩa wĩtĩkia. Mũthenya wa ũmũthĩ tũraiga kanitha witũ ũthiũ-inĩ waku, kanitha gatoleki handũ haya Roma. Tũrahoera etĩkia othe ũmakĩrĩrie mawĩhia mao, matuĩke gĩcicio kĩerũ gĩa kwĩroragwo nakĩo, ta ũrĩa wakĩrĩrĩirie mũtumia ũcio mũtheria. Tũhonokie we Mwathani. Tũhonokie we Mwathani. Mwathani tũraũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa ũtũũro. Mwathani nĩ watumbire ithuĩ tũrĩ athuri Ngai, na ũgĩtũma tũhana o tawe Ngai witũ, na ũgĩtũhe wĩra mwega mũno Ngai witũ. Nĩ tũragĩkũũria kĩhinda-inĩ gĩkĩ tũrathiĩ kũririkana ũrĩa thĩ yakũũrirwo na ũhonokio nĩ Jesũ Kristo na gũkua na kũriũka gwake mũtharaba igũrũ.
nĩ tũragĩkũria Ngai witũ ũtũhe hinya wa kũhota kũrutĩra atumia aitũ wĩra, kwenda atumia aitũ na ciana iria Mwathani watũheire, ũtũhe hinya wa gũcimathĩra. Reke Mwathani na tarĩu kurĩte ũguo Mwathani, kĩrĩa tũkorwo tũhandĩte thĩinĩ wa mĩgũnda itũ nĩ ũndũ wa kũmathĩra ciana citũ Ngai gĩkorwo nĩ gĩkorwo kĩa bata mũno Mwathani, nĩ gĩgũciara kwagĩrĩire, nĩgetha ti itherũ tũhote gũkorwo njuĩte ya mbere tũkorwo nayo nĩ ya kũprovide harĩ ciana, gũcihe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nginya atumia atũheire Ngai. Tũgĩkũragia Mwathani ona kũhana ũguo, ũtũhe hinya wa kũhota kwenda atumia aitũ Ngai witũ, na atumia mahe hinya wa kũhota gũtwathĩkĩra, na cio ciana Ngai witũ ũhote gũcigitĩra Ngai, citũmĩre Roho Mũtheru Ngai. Kwĩna mabundithania maingĩ, irena nĩ nyingĩ Mwathani iria itegamaine na ũhoro waku Ngai witũ. Tũragĩkũria Mwathani magitĩre na makorwo magĩthoma o kĩrĩa kĩagĩrĩire. Itherũ rũgũrũ kĩanda na rũgongo Mwathani nĩ makorwo makĩona ũgĩ kuma harĩ we Ngai na kĩrĩa kĩerekanĩte na ũhoro waku. Tũragĩkũria Mwathani wĩkĩre gĩkeno famĩlĩ-inĩ citũ. Na rĩrĩa Mwathani tũragweta ũguo Mwathani, nĩ tũrahoya o ũrũmwe witũ Ngai twĩ mĩciĩ-inĩ itũ na twĩ famĩlĩ-inĩ ĩmwe, na nginya kanitha kwa famĩlĩ-inĩ itũ. Tũragĩkũnengere nginya father witũ akorwo ũkĩmũgia mbere Mwathani mabataro-inĩ make na mwerekera yake na maũndũ maya me mbere yake Ngai witũ, arĩ ũmwe witũ thĩinĩ wa famĩlĩ. Mwathani ũmuonekanĩre na twaguo tukiuga ihoya nĩ ũndũ wa sama. Mwathani Ngai, nĩ tũragũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũtũhotithia kũgomana haha nĩguo tũgũkumie na tũkũgoce tũgĩthathayagia rĩĩtwa rĩaku itheru. Tũragĩkũhoya nĩ ũndũ wa athuri othe a sama handũ marũma, ũmaikũrũkĩrie Roho waku Mũtheru nĩguo magĩe na hinya wa gwĩtiria moritũ marĩa maragerera thĩinĩ wa mũtũũrĩre wao, na makĩria arĩa tũrerũhia mĩhĩtwa mũthenya wa ũmũthĩ, ũtũikũrũkĩrie Roho waku Mũtheru nĩguo tũhote gũtũũrĩria mĩhĩtwa ĩyo. Icokia tũhonokie we Mwathani. We Mwathani gĩthiĩ na mbere kũhonokia kĩrĩndĩ gĩaku, ũka kũrĩ ithuĩ arĩa tũbataire rwendo rwaku, na tũkiuma maũndũ-inĩ maitũ moru tũcoke rĩngĩ kũrĩ we. Twakũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Nĩgũtuĩke ũguo.
nĩ andũ aitũ nĩgetha igongona rĩakwa na rĩanyu rĩamũkĩrwo nĩ Ngai kĩhoti othe. Mwathani nĩamũkĩra igongona kuma moko-inĩ maku nĩ ũndũ wa rũgoco na ũkumio wa rĩĩtwa rĩake, ona nĩ ũndũ wa wagĩrĩru witũ na wa kanitha yake yothe theru. Wee Ngai kĩhoti othe, ũtũthikĩrĩirie ithuĩ ndungata ciaku arĩa ũtũhotithĩtie kũmenya wĩtĩkia wa ũkristo, ũtũtherie na hinya wa igongona rĩrĩ. Twakũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo mwathani witũ. Nĩgũtuĩke guo. Mwathani aroikara na inyuĩ. Onawe muoyo-inĩ waku. Ambatiani ngoro cianyu. Nĩtũciambatĩtie kũrĩ we Mwathani. Nĩtũcokie ngatho kũrĩ Mwathani Ngai witũ. Ũguo nĩ wega na nĩ kĩhoto. Ti-itherũ nĩ wega na nĩ kĩhoto na ũndũ mwagĩrĩru ũteithagia ũhonokia. Tũkũgathaga hingo ciothe na kũndũ guothe we Mwathani Ithe mũtheru, Ngai kĩhoti othe na wa mĩndĩ, ũrĩa tondũ wa kwĩnyerekia gwitũ ũnyihagia mĩtugo mĩũru, werekagĩria meciria maitũ na igũrũ, ũkaheana hinya na ũtugi. Nĩ ũndũ wa Kristo mwathani witũ, tondũ wake araika nĩ makumagia ũkaru waku. Araika athani makaũtĩa, araika a hinya makainaina, ikenero na mbũtũ cia ikenero ona akeni a serafi me hamwe nĩ makũngũagĩra na gĩkeno. Nĩtũgũthaitha wĩtĩkĩre na kayũ gaitũ geturanĩre hamwe na kao, tumbũre na wĩnyihia tũkiugaga: Mwathani na kĩrĩa gĩothe kĩũmbe nĩwe nĩgĩgũkumia na kĩhoto, tondũ thĩinĩ wa mwana waku mwathani witũ Yesu Kristo, na hinya na ũteithio wa muoyo mũtheru nĩ ũtũũragia na ũkagĩrithia indo ciothe, na tũtigaga gwĩta kĩrĩndĩ kĩgomane harĩ we. Rĩĩtwa rĩaku rĩtegagĩrwo igongona itheru. Kwa ũguo nĩtũgũthaitha Mwathani na wĩnyihia, nĩguo matega maya twakũrehere magĩrithio, wĩtĩkĩre kũmagĩrithia na njĩra ya muoyo mũtheru oro ũcio, nĩguo matuĩke mwĩrĩ na thakame ya mwana waku mwathani witũ Yesu Kristo, ũrĩa ũtwathĩte tũrutage magongona maya. Amwe mwene ũtukũ ũrĩa kunyanagĩrwo nĩ oire mũgate na gũcokeria ngatho, agĩkũgoca, akĩwenyũranga na akĩũnengera arũmĩrĩri yake akiuga, oyani na mũrĩe inyuĩ othe, amu ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũkaheanwo nĩ ũndũ wanyu. Marĩkia kũrĩa nĩ oire gĩkombe na acokia ngatho o rĩngĩ, agĩkĩnengera arũmĩrĩri yake akiuga, oyani na mũmenyue inyuĩ othe, amu gĩkĩ nĩ gĩkombe gĩa thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ na kĩa mĩndĩ na mĩndĩ, ĩrĩa ĩgaitwo nĩ ũndũ wanyu na wa andũ aingĩ
nĩ ũndũ wa rĩohera rĩa mawĩhia ikagai ũguo nĩ ũndũ wa kũndirikanaga. Rekei twanĩrĩre ũhoro mũnene wa wĩtĩkia witũ. Tukiririkana itandiũrwo rĩa ũhonokia rĩa mwana ũcio waku, o ũndũ ũmwe na iriũkana rĩa mbata rĩake rĩa kũgegania ikenero, ningĩ ona tũgĩetagĩrĩra gũcoka gwake rĩngĩ, o tũgĩcokagia ngatho, nĩtũgũtegera igongona rĩrĩ rĩrĩ muoyo na rĩtheru. Rora nĩtũgũthaitha itega rĩa kanitha yaku, na wakũrana igongona rĩrĩa wetĩkĩrire kũhakagwo narĩo, ĩtĩkĩra atĩ ithuĩ arĩa tũkũhũnio nĩ mwĩrĩ na thakame ya mwana waku, tũiyũrwo nĩ muoyo mũtheru, tukorwo tũrĩ mwĩrĩ ũmwe na ngoro ĩmwe thĩinĩ wa Kristo. We mwene arotũtua itega rĩagĩrĩru harĩ we hingo ciothe, nĩguo tũhote kũnyita igai hamwe na amũre aku, mbere na Maria mũkeni, thingi na mũciari wa Ngai, ningĩ na Keni arekio na orage akumie, na atheru othe twĩhokete ũthaithanĩri wa hingo ciothe kũrĩ we. Igongona rĩrĩ rĩa ũiguithania nĩtũgũgũthaitha Mwathani, ũriumithie thayũ na ũhonokie kũndũ guothe gwa thĩ. Ĩtĩkĩra kũrũmia kanitha yaku ng'endi thĩ thĩinĩ wa wĩtĩkia na rwendano, o hamwe na ndungata yaku baba mũtheru witũ Francis, na mũthikabu witũ James Maria Wainaina, na athikabu othe na abatĩrĩ a thĩ yothe, na kĩrĩndĩ kĩrĩa watũmire gĩtuĩke gĩaku. Thikĩrĩria na tha mahoya ma mũciĩ ũyũ waku ũrĩa wendire ũikare harĩ we. Cokanĩrĩria harĩ we ciana ciaku ciothe kũrĩa guothe inyagarũrũkĩte, we ithe mũkirĩrĩria na mũiguitha. Amũkĩra we mwene tha ariũ na arĩa ithe witũ arĩa makuĩte magũkenetie ũnene-inĩ waku, kũrĩa twetagĩrĩra ona ithuĩ kũiyũrwo nĩ ũkumio waku, twĩ hamwe nao mĩndĩ na mĩndĩ. Nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ, ũrĩa nĩ ũndũ wake ũheaga thĩ mawega mothe. Nĩ ũndũ wake na hamwe nake na thĩinĩ wake, we Ngai ithe kĩhoti yothe nĩ ũkumagio na ũkumio wothe, mũrĩ na muoyo mũtheru magana-inĩ mothe ma mĩaka. Ta ũrĩa tuonetio na twathĩtwo nĩ Mwathani, nĩ tũkwĩyũmĩrĩria kuuga Baba witũ ũrĩ igũrũ, tuhonokie nĩ twagũthaitha we Mwathani maũru-inĩ mothe. Wĩtĩkĩre tondũ wa wega waku gũtũhe thayũ matukũ-inĩ maitũ, nĩguo twahotithio nĩ tha ciaku, tũikare hingo ciothe tũtarĩ na wĩhia, na tũtegwĩtigĩra kĩ kana kĩ. Twetereire twĩhokete na gĩkeno gũcoka kwa mũhonokia witũ Yesu Kristo. Tondũ ũthamaki-inĩ waku, ona hinya, ona ũkumio, mĩndĩ na mĩndĩ. Mwathani Yesu Kristo we werire arekio aku, nĩngũmũtigĩra thayũ, nĩngũmũhe thayũ wakwa. Ndũkarore mawĩhia maitũ, no ũrore wĩtĩkia wa kanitha yaku, na kũringana na wendi waku wĩtĩkĩre kũmĩiguithania na kũmĩcokanĩrĩria. We ũtũũraga na wathanaga mĩndĩ na mĩndĩ. Egũtuĩke guo. Thayũ wa Mwathani ũroikara na inyuĩ hingo ciothe. Onawe moyo-inĩ waku. Geithania ni ngeithi cia thayũ.
cia mwathani onei gaturume ka Ngai onei uria uthengagia mawihia mathi we mwathani nĩwe ũtonye gwakwa no ateigua na mũgambo ũmwe na muoyo wakwa nĩ ũkũhona. mwĩrĩ na thakame ya Kristo cinjikarie ngakinya ũtũũro-inĩ wa mĩndĩ na mĩndĩ. Nĩgũtuĩke guo. Petu merevu,
Oyo akagotire modo wagotwera gotire mwathani na nie igotwera thie na thutha oyo ndugacoke kwihia ihoya ria Jubilee. Ithe witũ wa igũrũ wĩtĩkia ũrĩa ũtũhete thĩinĩ wa mwana waku Yesu Kristo mũrũ wa ithe witũ nĩ mwaki wa rwendo ũrĩa wakĩtio thĩinĩ wa Saraũra thĩinĩ witũ mwĩhoko mũtheru wa gũka kwa ũthamaki waku wega waku ũrotũgarũra tũtuĩke arĩmĩri marĩ kĩo a mbegũ cia injiri. Mbegũ icio cirwagĩrithia kuuma na thĩinĩ kĩrĩndĩ ona thĩ yothe wetereri-inĩ ũtarĩ nganja wa igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ. Rĩrĩa mahinya ma ũru magakorwo mang'arĩtio ũkumio waku nĩ ũgacangarara mĩndĩ na mĩndĩ. Reke wega wa Jubilee ĩno waraũre thĩinĩ witũ ithuĩ agendi a mwĩhoko nyota ya ũtonga wa ikenero. Wega oro ũcio ũrongereria gĩkeno na thayũ cia bũrũri witũ ituri-inĩ ciothe cia thĩ. Kũrĩ we Ngai witũ ũkumio na rũgoco mĩndĩ na mĩndĩ nĩ gũtuĩke guo. Ndĩtũhoe wĩ Ngai kĩhoti othe nĩ twakũhoya ũtũme tũtũũre tũrĩ cia ciĩga ciake o we ũrĩa tũrĩaga mwĩrĩ wake na tũkanyua thakame yake. Twakũhoya ũguo nĩ ũndũ wa mwathani witũ Yesu Kristo mwana waku ũrĩa ũtũũraga na wathanaga hamwe na muoyo mũtheru Ngai magana-inĩ mothe ma mĩaka. Ngũmũria twĩtĩkĩre gũikara thĩ. Koguo rĩu tũikarĩte thĩ nĩ ngũria o toguo ndĩkirie kuuga nĩ tũrĩ na athuri a CMA arĩa
mareruhia mihitwa yao muthenya wa umuthi na ni Ngai marerera na koguo nguria uria ukoretwo akimathomithia thini wa formation nikoretwo methini wa formation oke haha mbere nigetha ajitire athuri aya. Thank you muno father. Mwihoko ndurakaga ngoro tondu wendo wa Ngai ni uitireirio ngoro-ini citu. Mwihoko ndurakaga ngoro tondu wendo wa Ngai ni uitireirio ngoro-ini citu. muriega na tumukumia Yesu Kristo Turiaga tumukumia indi ciothe. hamba ritwa makwa ni undu aria matanjui njitagwo Alex Mugai na athuri aya father ni ajuririe njuke ndimathomithie ndie ngoragwo kuria Loreto kana Limuru na father akirihoya njuke thomithia athuri a guku CMA ni tutwaranite na urugendo na makiuga ni megwitikira gucokera mihitwa yao nigetha mambiririe mari hamwe ta pari ciothe ya ndonga me hamwe pari ciothe ya ndonga me hamwe nigetha mathie na mbere na kweruhia mihitwa yao na guthira mbere gutungatira Ngai na muno makeria kuguciriria nginya aria mategerete thiini wa gikundi giki matuike ya kuingira. Kuguo ni ngumuhoya athuri othe a CMA twigitikire guka kurugama haha mbere nigetha tucokere mihitwa itu. Athuri othe tukire tuke haha CMA. Father mwene misheni Father Alex athuri aya ni marikitie guthoma na ni mamenyete CMA kana gikundi gia sama ni kuga atia koguo ni gukuhoya na wenyihia witikire kumacokerithia mihitwa yao mari aparisi ya guku ndonga. Thank you na karibu sana father. Karibu sana father. Then I go. Adu aitu ende nituhoe hamwe na arume aya marugamite mbere ya aratari ya Ngai makiuria kwamukirwo na gucokera mihitwa yao maigire na makorome thiini wa thiritu ya arume agatoreki. Akristo arume aya murugamite mbere ya aratari ya mbere ya aratari ya igogona mukienda kwamukirwo muigire thiritu-ini ya arume agatoreki. Thutha wa guthoma uhoro uria ubataranitie wa thiritu ino mbere ya Kristo aya na mbere ya aratari ya igogona nigumuria ciuria cia gwikira uira wendi uyu wanyu. Nimuthomete na mugataukirwo watho wa muikarire wa thiritu ya arume agatoreki. Ni mweranira gutungata Ngai thiritu-ini ino ya arume agatoreki na miario na ciiko njega. Ni mweranira unyitaniri mwega utungata-ini wa thiritu ino ya kanitha handu ya Roma. Ni mweranira kuramata ritana rianyu ria uciari na wendi wa guthondeka mucii witikitie a Kristo. Ni mweranira kuhe igitio kihiko kianyu na kia andu aria angi. Ni mweranira kuhe gitio atongoria othe a kanitha aria nio athikavu avatiri andu a ciungano hamwe na Kristiano aria matongoragia. Ni mweranira gwithema maundu-ini ma ugo
na uraguri na handu-ini hamo mwitikie Ngai hindi ya gikeno na hindi ya moritu. Nimweranira guturia uthingu wa mwiri na wa ngoro cianyu uturo-ini wanyu mukirumirira muturire wa mutheru Joseph. We Yesu Maria Joseph muhona Ngai kihoti yothe twakunengera arume aya nyarĩrĩ-inĩ ciaku mahotithie kuregana na shaitani na maundu make mothe morire hari we niguo umarathime hamwe na mĩciĩ yao matuĩke agatoreki ehokeku kuri we na meherere meciria moru marathime na umatherie ngoro ciao mahote kuruta uira wa Kristo. Twamaneana moko-ini ma mutheru Joseph mumenyereri wa Maria Thigi Gumie na ithe mureri wa Kristo mwana waku ariwe murugamiriri wa thiritu ya arume agatoreki amahoere na amagitire o ta uria atongoririe na akigitira muci mutheru wa Nazareth kurumagirira na mwihitwa uyu nidamwamura mutuike amwe a thiritu ya arume gatoreki na ritwa ria ithe na ria mwana na ria muoyo mutheru. Ithe witu wanyumbire ukihonokia na ukidua mwana waku thina wa Kristo na njira ya irathimo ciaku ndeithia gutungatire na wihokeku munene ta muthiritu wa arume agatoreki.
Thank you muno father na athuri atumia me haria thutha maranjira no na baba uria koragwo e muthaka na ruthari uraigua ate weruhitie mito niĩ ndĩraigua o gũkenera Ngai na kũmũtũũrĩra Mose kuria Kiambu aranjira ewe gĩkunga nĩ weruhia yaku ngamwĩra niĩ nĩ njeruhĩtie yakwa ndĩ mũthuri wa CMA kwa kuria Kikuyu Parish kuria kanitha-inĩ wa Muthure na nikio maci haha anjira ndanathiĩ kanitha nyendithĩrie mamu wake Rose Jerry Karume kuhona kwa naihenya na tũrĩ o hau nĩ ngwendikithĩria kuhona kwa naihenya Mami Eunice wa Kibe Rodomwe na Bernard Kahwaĩ na tata wa Jofi me kuria Kaga othe manjiraga we witũ ũgatũgeithagia mĩtambo-inĩ tondũ tũtinahota gũthiĩ kanitha mathomire no ya rurumuka na ndinama ari angi othe ni ndirona kuna message nyingi muno cia tumwo kuma kuria mutambo-ini wa YouTube aria megutwirораgira kuu na thengio muno ni undu wa aria makoragwo haria hothe makoragwo mari ni njui kwina mikawa mingi muno atangienda kugwetwo amwe matangienda kugwetwo ha matwirораgira kwina duka nyingi muno makoragwo othe magaciriki na ithuĩ thĩinĩ wa mitha ĩno theru turi hau hari na Eliza wa Kahoye kuria engineer njira ndimugeithie muno na ndimwendekithirie wega athuri ni undu wa kio kianyu kwirutira hari Ngai ona Njenga wa Karugu ajira we ni wa PCMF kuria PCA ya Bibilioni no auga ni akenio muno ni athuri a Murang'a gukorwo makihita na kweruhia mihitwa yao Yun Emily Karuga nake ekuria Muthure akajira nyendithikithiririe mamu wao kuhona kwa naihenya Jacinta oro ndomwe na baba wao othe mekuria Kamba Ngai amurathime muno athuri mukenereirwo marauga ni murutite wira ungiona athuri mekuha tai kiumia makaumira na ndona tumekua jona tukofia tu othe tutigitwo haria nja wa kanitha makauga uguo ni wega na ni wega muno makiria nie ndire no ndungi nguga ngwenda muthuri wi haha nderwo yumitie ha yumitie ta karithi ni kawa twaba na ni oiguaga atia taru tonje ire kirathi ire atia muge kwanja ndaiguire wega muno ndiacokeria Ngai ngatho tondu na ni no mwihoko mwega iguturira Ngai tondu ndiari murwaru muno na riu Ngai no arathie ahete hinya tera twana twaku kaundu mere uri uraigua ri twana twakwa no makiria no mahoya muno nyumete na maritwa Joseph Thati Njuguna Kariuki Caroline Jerry Kariuki naige Boniface Ngaruhia acia na ititaragwo ekothuti ego ndererwo nguria ekothuti asa ni ndirĩ na thuti niki niki tondu niguka ndoka thiĩ nyumĩte kanitha wa Ascension Rwaka na gũkũ Rũgongo woka uyu wa CMU woka kumaikĩrĩria one uguo akĩrĩ wega muno makiria riu nie ndire no ndungi kuga ni mwacokerio ngatho nyingi muno hakimu wale wa Gathiro aranjira ati ni ria mbere kuigua kanitha wetwo St Rose ati akena aigua wega hakimu wale wa Gathiro kanitha wetagwo St Rose of Lima koguo uguo niguo kanitha wetagwo ritwa rithaka ta kwaya nderwo moina wega muno Ngai amurathime hena atumia me haria ndigakirwo ndambagu atumia tokai haha mbere yoguo woka haha mbere ndimuria atiriri uke ukinjiraga kana muthuri waku haha na ngikorwo ndari ho oka tu ureha ni marauga ati atumia ao marugame atiriri wi mwega ni mwega muno waku haha wakwa ndari ho no ndiathire kuria twerekeire guthie na ndina mwihoko ekwi Ngai no ndugikiaga kimwana kana mwanake ona ni mwana tondu ni ndirona imwana nyingi haha thutha wakwa aria njiarite na ngarera ngakenera horo ucio ni undu wa gwitwo nyumba-ini ya Ngai umwari James Maina Robert Karuga na angi a Mungai acio othe ngacokeria Ngai ngatho ndikumarera ndimerire nyuhoro wa nyumba ya Ngai na magetikira gwikira tondu ona gwitikira ni kiama kia Ngai akiri wega uguo muno we witagwo atia nie njitagwo Agnes Jabu Wanyoike na nditiga kuga ndi Wanyoike ona korwo ni athire no njigua ngeneire Ngai tondu
ucio niguo muturire arohuruka nayo uka waku ungiona we serious ya wakwa arona kanitha arurumuka kwa rero rera rurumuka ndanathoma athoma rurumuka ndanathoma githomo giki gĩa athuri athomire kuria rurumuka mugeithie ndamugeithie muno etagwo Mwangi na ndakena ndi gukorwo ndi guku ngicokeria athuri ya ngatho ni gukorwo ni metikirite gukorwo me thiini wa nyumba ya Ngai na mathie maguci acio marorera rurumuka matia kurorera rurumuka moke mathome githomo ta marurumuke guku na ndikugeithia papa toni njoi ni arorera kanitha ino ndahitukagwo nio o kiroko o Sunday ndamugeithia Stephen Kagena Muchoki. Thank you. Hare na aire tutukorire haria keno matuhe cai matwira ni turamenya mwathie mitha na mwakinya mitha-ini mutugeithie ndamugeithia mathuri wana mwakinya mitha-ini mutugeithie tunyure cai haria keno tukiuragiriria barabara ya guka guku matutambura na matwira uguo na ru handu-ini handu aria othe magomithania tabarira ino niguo tukorwo ikimukinyira imwe kwa imwe kuma guku Centros. Ni ndire no ndungi no gucokia ngatho muno njuge tuonane muthenya wa kiumia niguo tugakorwo tugikungwira kiumia kia makindu na kiu tugathoma St Anne Catholic Muthure niguo tugakorwo tugithi na mbere na igongona riu na icora ria kurathimirwo makindu niguo twambiririe kuingira thiini wa kiumia githeru kiria tugatiriha na kiumia kiu kingi kiria tugakorwo tugikungwira kuriuka gwa Kristo koguo tunyitanire ithuothe kiumia-ini kiu tuthi na mbere kwihinga kuria irio tuthi na mbere kuhoya na makiria mamo tukiririkane gwitiriha na gwika ikiro cia tha riu nie handu-ini ha aya maroya mbica na ndereba uria tukire nake na aria angi othe Ngai amurathime na muturie na mwende hindi ciothe tukona na muthenya wa kiumia no ndiramenya father ndari araturathima koguo tukuhuka uguo turikirio na kirathimo. Thank you muno. Nie njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.